milioni ta cigana ona ri ni kwa ati thino yari na nyamu cietagwo dinosaurs na magacicora na makaiga njagathiri na kiki na iguru mokire ni ciana cia nyamu iriku icio dinosaurs icio ni ciana cia nyamu icio moka makaiga anga ni kwari anga na mundu etagwo anga atia uria wari wa mbere ni turira muthonia turorere mundu wa mbere etagwo atia kuringana na science homo sapien homo sapien niwe muge piu homo sapien ni ndagacoka homo erectus na hon ni andathoga na andu na homo habilis Sijathropus na gutuika gari moru muno kuringana na science ucio uriga ategereragia na nyamu nginya harĩa ĩrĩhũmĩra nyamu yo yenyewe aikara gĩthaka raiva yimu ategereragia na thia nginya kahũma rĩu ĩkarũgama safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka rũmbo rũu rwĩtagwo Njata yes mũtũrĩre ũkagarũrũka na ũkagacĩra Jesu angĩtuĩka nĩ ekĩra thĩinĩ wa ngoro yaku ndakwĩrĩra it is good to have a deity it is good to believe it is good to have faith and also it is good to gũkorwo na ũhoro ũcio wa ũkĩmenya atĩ after all nĩ hakĩrĩ kuma ĩno wa thĩ ĩno ĩno gũkĩrĩ maũndũ maingĩ makĩaragio makonainie na thĩ ĩno ĩno ũgĩthikagĩrĩria gũkũ maũndũ-inĩ maingĩ rĩ tarĩu okorwo nĩ ũthuthuria wa kĩrĩkanĩro rĩ andũ arĩa mekĩte study ya kĩrĩkanĩro na harĩa thĩ yambĩrĩirie maigaga thĩ okorwo nĩ ĩkũrĩte mũno rĩ na kĩndũ ndiũka maigaga kĩndũ anga mĩaka 6,000 ũguo nĩguo maugaga scientist rĩ moka makauga arĩngĩ ũkaigua maiga atĩ ihiga rĩu rĩna mĩaka milioni 430 rĩu rĩthondekete thĩ ihiga rĩu matuĩria makaiga nĩ kwarĩ na era ya dinosaurs na nĩ gwakĩrĩ na ihinda ngari etagwo ngari rĩkũ rĩarĩ kuo mĩaka milioni 300 anga makĩ magacoka magakira makaiga thutha mĩaka bilioni 500 riũa nĩ rĩkahora rĩu no ũgacoka ũkamoria atĩrĩrĩ na riũa rĩocokire rĩrĩa rĩgĩceta hau na rĩgĩikara hau na thĩ ĩgĩcoka yamenyire atĩ nĩ wega ĩthiũrũrũkage makaigua ũhoro ũcio nĩ tũrĩaria ĩtho nĩwe gũikara ũngĩmoragia ũka ngĩmoria atĩrĩrĩ thĩ yacokire ngĩmenya atĩ nĩ kũrĩ ĩkoragwo na ũtukũ na mũthenya tondũ rĩkĩrĩ ihiga rĩrĩ tondũ rĩu ĩno nĩ thĩ ndĩkĩrĩ muoyo thĩ tiguo yamenyire atĩ o yenyewe atĩ nĩ ĩrĩkaga atĩa nĩ ĩrĩthiũrũrũkaga no wagaire maria maria maya na makĩro mũtirĩkĩraga haha no wamagaire thiũke rũciũ na maĩ macio nĩ maingĩ atĩ mangĩũka magũka we mwĩre woka rũciũ ũhoro ũcio by the nduma topic ya ũmũthĩ para nĩ amenya nĩ ihiga scientists marora kĩndũ ũguo makanyita ihĩndĩ fulani ihĩndĩ na rĩngĩ nĩ mũthirimo macemania naguo handũ makaiga mũthirimo ũcio mawĩka nyamũ ĩtagwo carbon dating mamĩtaga carbon dating nduĩka no iguĩte nyamũ ĩyo mamĩtaga carbon dating makaiga mũthirimo ũcio kũringana na ũrĩa mawĩka ũthuthuria waguo mũthirimo ũcio wĩna mĩaka milioni 2 wale wa nyamũ ĩtagwo dinosaur na nĩ wa mũndũ wetagwo here something no nginya mekĩre kĩũndũ kĩritũ anga homo anga ndũĩ homo erectus no wa mũndũ wetagwo Neanderthal indo cia mũthemba ũcio they come up with things by the way and tell you things wanyita rĩu koguo no nginya ũmenye we ũgũkorwo mwena ũrĩkũ ũgwĩtĩkia atĩa tondũ onao nĩ magĩkinyũkĩtie makinya maingĩ scientists ona nĩ maraigire nĩ maradiscover nyamũ ĩno ĩtagwo James Webb anga ndũĩ telescope rĩ nĩ ĩradiscover atĩ thĩ ĩngĩ ĩtaramenyekana ũrĩa ĩretwo nĩaiguire anga makĩmĩtanga KB anga ndũĩ maraiga kũrũ kũu nĩ kũroneka ta kwĩna andũ maikaraga kuo nduĩka no iguire ũhoro ũcio njiguĩte ũhoro ũcio kwĩna life kwĩna ũtũũro na nĩ marathimire marona atĩ kwĩna nginya rĩera rĩ kũu rĩngĩ support life kũrĩ andũ maingĩ maikara magĩtũroraga
thikagiriria maundu amwe ngaiga haithuru ni maraugaga haithuru tondu nui turaria uhoro wa maigaga maraigire ati planet yanga miaka nga igana ati guthie ku no huthirie miaka nga igana nigetha utuike wakinya na ku maundu mange utangikorwo wi hakuhi nao ri ucemanie nao tu guthoma tu ni ukira tu kauga ukira uge atiriri maheni ma muthiari ma ukorwo me moru gukira maria mari ma mbere eke tuiga magocimeni riathaga oke kurutwo eke tuiga riri you see oru wagiri wakorwo vefani you know ugo igwa ndakwira the Bible uria yugaga ina maigaga ukirumirira Bible nitaki ina kindu miaka ta 3,000 ithathu na 500 hau around there gukorwo gwathi kuma yombo scientists maoka makaiga miaka milioni ta cigana na ri ni kwa ati thino yari na nyamu cietagwo dinosaurs na magacicora na makaiga njagathiri na kiki na iguru mokire ni ciana cia nyamu iriku icio dinosaurs icio ni ciana cia nyamu icio moka makaiga anga ni kwari anga na mundu etagwa ngatia uria wari wa mbere ni turira muthonia turorere mundu wa mbere etagwa atia kuringana na science homo sapien homo sapien ni wa muge piu homo sapien ni ndagacoka homo erectus na hon ni anda thwaga na andu na homo habilis Sijathropus na gutuika gari moru muno kuringana na science ucio uriga ategereragia na nyamu nginya haria ri humira nyamu yo yenyewe aikara githaka Raiba yimu rategerania na thia nginya kahuma riwe karugama Sijathropus Biblia ndaragi oro wa Sijathropus asa na homo erectus icio ndaragi oro wa Adamu rawa ngacoka kari oro wa kiria kari oro wa Nuhu na ciana ciake na Ibrahimu na andu anana aria maumire ki mithirumo-ini aria maumire kire-ini the Noah's Ark acio anana aria magitigarie nigetha moke maiciaranite o that's what the Bible talks about scientists yakwira he mundu watengeragia thia nginya kahuma ya huma riu igaikara thi riu wetha kwa Sijathropus muthoni aranjira atiriri amambitie etagwo wa mbere nu kurigana na mundu Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthalensis, Homo sapien, Homo sapien no aguko wa muico. No wa muico. Homo sapien no wa muico. O tobite na Homo modern human. Nacio niki matara gweta Sijathropus. Matira kana mena selective amnesia. Toke githomaga Sijathropus gutite toi ona he mundu thukuru itu gwetagwo Sija ni undu wa gutengera ni tondu ucio ngithiria kwira ucio tengeragia njogu ekahome gaikara thi ageta mutumia na ciana gitoero nikioneka kaina kayo gitoero nikioneka amehobi Dara gwetwo ucio ngera ngirigo Sijathropus yakimbite ku kwicana thimu ino ya muthoni ona katiri ni twaguo ni turirora wega tuone wega scientists maigaga andu acio mundu wa mbere ri wega ni Homo habilis Homo habilis no wari wa mbere piu tukurora tukimenya ka hari ungi wari wa mbere hau ari hominidis ona na rigurigagwo nikio taragweta Pithecus tathoma hau muthoni wega wimbigereire tathoma ati kwina ya mbere before Homo habilis kari na early hominids hominids kuna maraganeta Ardipithecus na Australopithecus hau niho Sijathropus na kiarokera hau ucio watengeragia muruthi rajita la nyaga ekahome gaikara thi ucio ri pata ni umenya wira-ini iriku okorwo wira-ini ya dinosaurs ri ya history
ya ria mundu obir okire aivovire okoro ya India ya kiriari ya mundu ni kubombirwo ya mundu ni kubombirwo ri ni Ngai haya kwa wira-ini ni Adamu na Hawa it's okay yes okoro yu haria mukuru-ini wa Nyagatha ri uri sawa Gikuyu na iritu ake kenda ri muiyuru ri we wi sawa nduri handu urite para ndio gero ndurete ndakwirire guka Nairobi to nginyogere barabara ino ya Thika Road aca oyo kana Nairobi ri to nginyogere ki Thika Road tondu tari ugikorwo wi kundu gwitagwo Ruiru no renda guka kiria ri tauni ri wi Ruiru ri to nginyogere Thika Road gucoka kwa Michael ugicoka kwa Michael umirire Kiambu Road ugire ya Githunguri hello gokinya kana ogere Kamakis utwiganirie Rwai wambatite o yes umirire Mombasa Road ithi ndoka ithi ndwakinya riu ndukiuge ati mundura ugite ati we ni wa haria kiria no iritu aria kenda muiyuru ri na Gikuyu na Mumbi ri ndanakinya town ekuo thiini wa Adamu na Hawa ona ke thiini town pio aona ke ICC no ogori ni jo zantaja eu wasija dropas nake atangaragia siteka akabetoka atangaragia Kasero yes thia iria ciheja tani atangeranagia nayo atigagira ne ahoma ikahoma igaikara thi na hindu ciana ciagera mukame thutha mokite sema no thank you otukire tuthi haya no nyambe ona tagwa Lady Wanja rubaru etagwa itubere ya bubwe aga marawana je kane maige na meruo ndio wajali okiriria ndio haujatagirira ati muthenya umwe ugeka atia ni ugacenjia utabadilika yes utakuwa mtu ambaye akona kichwa mzuri yes no ri gukinya ngai hare twakinyania ri leo ndio ndutara ogururagia itubere ya bubwe Kambudu gitamala wana jikane maige meruo na mamagigi ai ndu ninge thino coka riu ninge haria wathie ninge ugekwa mange maige na manene ungira maria wekite magigi maingaigi mena magigi maingaigi riu thino ni fani yes dunia ni fani na nitula kwa tiriri Biblia yugaga wega muno kaiga atiriri aita ngikuhe magirio tangihota gukua ndi ndiga kwa ndu mathiaga ku ubeba msalaba wako aja kuwa kama wale watu watatu yes makuite mutharaba no igwa rwimbo ru tukuya mutharaba yes ati andu atatu na hari na muiritu umwe mathia tumuru twiri tukigwa na munyamunu ari to hamuno nikukuite tho mautinagi rege makogwo ihiko-ini atiriri we taru nyina wangara gikuhikia ukimuhikira ri we akimuhikia ri ukihikia nyina wangara ri na githio cio ti mutharaba Ngai akunengerire yes no renda kurekareka nikio utakinyite kiria maria wananjika ni maingi mutharaba ini ugo niguo gukoragwo ne ruo by the way kundagwete kinya Kristo ugrathene mairia cia Filipini akayaga aginya agikuwa na akihurwo na ni mwana wa Ngai na nyamu ginya kibogo kiria uthagirwo kuhurwo nakio arafu we ucongore ndate ati maundu ati makoro mesa ati maria wananjika ni maingi na meruo macio ni mwaguo gukorwo giko ntondu ucio ru ni mutharaba waigirire ki ugiciande ni ukire hinya omwe ni ukinyia muico ria wakinya muico ria unakula matunda ya utukufu wa Bwana ari kidogo ndo kwa nikio takinyete mutharaba ria agithie kwambirwo urona gwonu ukigwa mutharaba ego urakiuragwo niki uragwo uthiete ugite ati no kwiyumia naguo utiruke mundu endaga atia mundu muru kwenda atia utikate mwambaniria ndugu yake ati nwendana na mundu muru ni tondu ni agiuka muturire-ini waku ri he maundu maingi muno gukehithite ukoragwo ivuvite Ngai Ngai ndagikunengera kindu kiuru ona mungika ona wakanitha na muoete ona mundu angiagutuika mundu tondu mwahoire
we ndukoragwo involved Ngai ndakora atiri muthuri mundu muru ndaga gwatuika muru atiriri tondu ati ni mwahoete Ngai akuhe mundu mwega mugithie nginya kwendera mukirathimo we reke ngurie thiini wa kirikaniro kuma kiambiriria nginya kiguuririo ri ni hore waigua nake Ngai akimunengera mundu muru ake mundu wa thi no mundu wa thi nake no Averere, you see, the most unfortunate thing. Yes. So they have more in a very lighter note. But involvement yaga ithini wa maundu maitu ri ona ndegu gukorwo ati 99% egu gukorwo 100%. Yes. No ithini yatuikire 1%. Yes. We 99 ri when we wi hau. Yes. Muthaka gokoragwo wi hau ni nie we atiriri ona koro Adamu ni mbira gucokeria Ngai ngatho ri wana ucio wacokire gutokana thutha-ini take getumire thutha no arora mundu angana mundu ena mukonyo uyu nekana ndiagira na indo igiri cia hauguo githuri apire gucuthia ciake akira Ngai we ma ni mahindi makwa na nyama ciako tiragwere Ngai ndukamautie ringi atira handu eragwo ati ndakengira Ngai ni thengio ndangene kengia mukorire mathina ira yothe ariria kona na thino no thina ithini akwira ainvolvire Ngai 1%. Yes. 99%. No toke githoma uigue ona niri ndaguthomera gena ngikwira we warora mundu uguo ri Ngai ambaga kura we okona riu kio giaku ati we ni urahotire kuhituka arume ari angi othe riu gatinde aragwitikira kumagia hau rona oambiria wona ni muthaka muno nginya keuragia anjitikire ni hana uguo na niguo ari muthaka we tutiathire kwa mundu tukigwa na twari nawe tukigwa maikarire anga miaka igana matari magia mwana juzi kaza other day na andu acio Ngai marathimite ithe ti arathime muno no athikiriria history te yo ri na we waigaria na aku miaka iri tu kana ndaragia mwana ukimuigata kimuigata uci maigaria aigire miaka igana mugwanja kana ni 17 years wina mundu maigarite na ngandari ya mwana ucio ni mutharabu uria Ngai akunengeraga ungihota gukua ni kuonania kiambiriria ona ungithikiriria by the way na andu angi mangirutaga wira makaiga horo wa andu acio ria mambaniririe kigokona-ini no ri mwambaniriria green sport ri na no igwa ni sport ri utie kuru wikero riro mutori tauni yo utie kuru mutori kwaria tukaragia akakwire I'm telling you the truth maundu ma mothoro na matukorete ri ni analysis yakwa njikaga na guthikagiriria turugano twa andu na ngakwehe example imwe ikoragwo ci very life no na githe dia kuririkania just the other day we were somewhere no kaigua mundu akeana na aira makaruta uira yo hau makauga nima tuonete Ngai akirathima andu aya exactly uikarite na mundu miake yothe ri ucio ni mutharaba no rithe na rithu atwikiri atiriri maundu maitu tutiambagiria kigokona-ini tucokaga kumarehe ucokaga kurehe kigokona-ini thutha rira kuoma ria kwarehe thina piu ni ria kwanyitana na ona kigokona-ini gitirahota kuruta wira wega ri ugetha andu aya mathondekaga mundu ugathondekwo ukayo nyamuri turago kuite ukaigirwo ningi mutharabu ungi wira ni hau muthuri uthiri urihingo Ngai ati angituika ati ni agukunengera the Bible says ugaega muno ndangikuhe murigo tangihota gwika atia gukua mirigo imwe tukoragwo twigirire ti ya Ngai ti Ngai ukoragwo tunengerete aca ni itu tuigagirira ciande na nikio thiko icio urona atiriri it is very easy nduthie uria ndu basically moria atiriri uthie uria ne muratiga ni mwambaniriirie ha uthie samanĩtie mwambĩrĩirie atia relationship yanyu exactly wanyita uguthikiriria uigua atiari Ngai hau Ngai acokire kuririkanwo baadaye ona Adamu akiririkanire Ngai acoka ni kweraga Ngai oka kimwa na mundu waheire by the way ona tharo uma ureire mathina ma mothe tondu na itunda ri niwe unjirire ndi na ndingiriirie muno the blame games riu hinda ria already kuhingicanire tondu ciragia gatagati-ini kuma Adamu eka atiri Adamu anengerwo mukari athi andu nyonaga ta haugaga ati Ngai ni acokaga guikuruka kumona ri Adamu ari busy ni na ku explore mundu wake kamurora u akarigo mugongo wagira atia hihi
niki haha njohero yake na yakwa itihana ine njuĩrĩ ĩno yake nĩ yagira melande niki na ngigwo nĩ ciagira nake hawe nake hau akariga gwatirĩrĩ nĩkĩ gĩthũri gĩkĩ gĩikara kĩburati ũguo na kĩna njuĩrĩ hau uti andu mambire ku invoke gete ke twambe tucokerie ngai ngatho niguo tunyitithania ona ndie ciragia bacokire nĩ ndeka ya mũthia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩire itunda na arĩkia kũrĩa na amenya ũrĩa gwathiĩ na acoke hitha nä imagine mũndũ akehitha Ngai na Ngai nĩ araharũrũka mũkaikara hau mũkarĩa story nake ũkamwĩra na kwĩna mĩtĩ ĩrakua mwena ũrĩa ndamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu thaa ici rĩ nĩ aharũrũka mwenda mwaranĩrie na Ngai Ngai arenda mwaranĩrie ũkehitha nĩ ũkehitha na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩhumbĩrĩte na kahuti ka mũthithinda ndakana ka mĩaka ĩrĩ gakĩra nyina gatikwenda kuonwo njaga thuga kamũthithinda nginya Ngai akĩmwĩra no mwĩrire mwĩnjaga Ngai mwana mwako mwana ere nyina atindakũnya na njaga tũthingĩtũra tũblĩmaga maũndũ mothe na circumstances na situations aca tondũ gatagatĩ ka matũ maitũ rĩ atĩrĩrĩ you have to accept the consequences cia ciĩko tuaka accept actions cia ciĩko citũ when you don't involve Ngai thĩinĩ wa maũndũ maku there are consequences nwanyita na gũtirĩ ũndũ ũngĩhakĩrĩra tũtuĩke atĩ nĩ ũkũhakĩrĩra tũhakĩrĩre tondu gutire hingo Ngai agĩkũnengera mũtharaba ũtangĩhota gũkua nĩwe ugĩte ũguo na tũrĩetĩkia no mũtharaba no woe mũtharaba nĩ ũkũnengerwo nĩ ũkuoya ũtangĩhota gũkua rĩu ĩni tondũ mĩtharaba nĩ mĩingĩ na nĩwe waguo gwĩta Ngai nĩgetha agũcagũrĩre waku nĩguo gĩtarĩ ũngĩoya wake Ngai-rĩ kana wa Karangũ ũtangĩhota gũkua no wothe ũgua mũtharaba wa Karangũ aca ũcoke ũnjĩre na hĩndĩ ĩyo nĩguo wetitika nĩ tondũ wathiĩ wakora mĩtharaba harĩa we weyoera ũkĩinvovu Ngai-rĩ we gũkũnengera mũtharaba ũrĩa wĩ waku wanyita thĩinĩ wa iko thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga ũreri-inĩ wa ciana egũkũnengera mũtharaba ũrĩa ũngĩhota tondũ nake nĩwe weaknesses citũ akũĩ na agakũmenya oĩ nginya ũhũthũ waku amenyete akamenya nginya tuco twa mwĩrĩ waku na twa ngoro yaku he knows everywhere ndarĩ kona atoĩ takame kĩhũra kona thĩinĩ wa mwĩrĩ waku akoragwo akĩmenya na ĩrathiĩ na kilomita cigana para tarĩu we nĩũĩ thakame yaku ĩthiĩte kilomita cigana kuma rĩrĩa waciarirwo na no ĩgĩthiũrũrũkaga ũngĩũria Ngai nĩ akũĩ nginya njuĩrĩ ciaku cia mũtwe nĩ cigana kamwe ĩni ona tũngĩtira tũgĩtara haha gũtirĩ mũndũ ũngĩcigomania atĩrĩrĩ ndwĩre ndagĩtarĩ Kamau tũrenda kũmũhe 100 atarĩ mũke na ithabu cia njuĩrĩ ciaku cia mũtwe ndwĩrĩ ndagĩtarĩ na wĩtara njuĩrĩ cia mũtwe gũtirangĩbatara ũhoro ũcio mũnene aca nĩ gũcigĩrĩra haha ũgĩtare kamwe nĩ ndagĩtarĩ kamwe wanane tũmwĩre atĩrĩ twakũnengera kata ũkwenda thikũ cigana imweri ũmwe sawa nĩ 100 ũke na ithabu ikinyanĩru rĩa njuĩrĩ cia mũtwe wake mbutu cio cienyewe atangĩgĩtara mbutu mbutu cio cienyewe ndangĩtara ndangĩhota nĩ nyingĩ mũno cia gũtarwo nĩ the naked eye ũkanoti na Ngai arauga atĩa nĩ aciũĩ oĩ nginya mũigana wa njuĩrĩ oĩ nginya mũigana wa njuĩrĩ ciaku cia mũtwe no cio rĩu nĩ ũramba kũiga kando we wambe wĩtitike mũrigo ũgatitika wa nyarĩ ũgacoka ũkaugaga atĩ mũtharaba ũyũ nĩ mũritũ mũno mũtharaba mũndũ aigaga atĩ marriage is not for me marriage is a scam marriage is a scam ũtirĩ indo kĩndũ ta kĩhiko nawe atira andũ involvĩte Jehova aca iko iria ciambagĩrĩria thĩinĩ wa foundation iria yagĩrĩire rĩ ikoragwo ciĩ sawa no rĩu we ona ũgĩũka ũgĩũka thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ wĩna ngoma itahana ngoma nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ maroho marĩa wĩtukanĩtie namo nĩ maroho matarĩ mamenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ nĩ moroka atĩrĩrĩ the Bible thĩinĩ wa Corinthians ĩkiugaga na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana na mũndũ ũguo roho ũcio ũtigagwo thĩinĩ waku rĩu ũgĩũka thĩinĩ wa kwenda kũhikia mũtumia ũyũ rĩ wĩna maroho igana rĩmwe mararia thĩinĩ waku nake na wanuo tu mũrĩa manyitanĩte mbere ya manyitanĩte mbere na on top of that mũtirenda kũinvolve Ngai ambe mũkũmithie maroho maya mothe nĩgetha Ngai ambe amũtherie mũthere mũtige kwaragĩrio na nĩ twaigua Wanjarũ akĩina rwĩmbo ainaga akaiga atĩrĩrĩ ainaga akĩiga korwo nĩ mathabu
ati ngika probability rwitagwo kava mathabu kava mathabu kirwa rwitagwo korwo ni ndaina korwo ni ndaina augaga atia ndingiri ndaina ati inge wona ndakuonire ngeciria ni ndaina yes tondu recia nikimekete na ndaina nigetha geciragia ni ndaina ono cia takiri wanjaro aragia kiri ndaina aragia thiini wake ni roho wa ndaina waria thiini wake kwa mundu akirite akaiga atiriri na kingi kiagirai kiana kingi ndari na kindi kuria kayore iyo aria kingi kirari na kiria kayore ni roho cia ekauga no cio twana indio cio ni roho you are so mixed up thiini waku you are so corrupted thiini waku ni maundu maria umanite thutha namo na riu ni wakinya hinda ria kwenda ati kuhikania atiriri Biblia ndaragia maheni muthuri aza na no nyende ungutira hamwe yugaga ati ni atuge ati na by the nda harura ri na tumaheni tukoragwo guti ndaragia uma ni uma na ni rakwira atiriri Ngai ndangikunengera murigo tangihota gwira atia utangihota gukua rwanyita kindu gitagwo igeria angikunengera utangihota ku overcome yes rwanyita haya we ugacoka ugoka na saitani ciaku na maroho magana matatu tondu wagituraga campus yes rwanyita ugacoka ugacemania riu na ungi muru piu yes rwanyita ucio nake ona arikitie tene ena maroho magana matandatu mathate rwanyita mukeheria riu Ngai hau riu maroho macio mamburane cokaigua nicio mburane nake mundu wa gacagi kandutu agoka akaiga muthuri umwe gutheca mutumia wake na ndu wa ndugu marekurwo mari na ndugu ya kiwendo maundu maya maratukora ti mange nimo macio kwaga involve mwene nyaga yes tondu we ukiri wake ri urarega kumu involve maundu-ini make still ndikitoo no make tondu na kiiko kiu ni giake riu hana Ibrahimu wona muhiki mwega yes nukureria etagwo Airbnb yes iria njega au no ukirivovu mwathani ona ukienda kuhikania ni mutumia uretha ritu wambe uria cokoreti wakamuiria ria yaku iriuka kureti wate ni muthama kwaraura kanio ni kuhoreria ngangatu wambe oreria akamwaza waria na mundu uyu nikio kwa maundu mararema by the way I'm telling you the truth. Yes. Nikio maundu mararema. Maundu ni mararema. Tondu no gira mahida maria mari matene no rwe process ira mahida mauge kuyu witu riria Ngai etagwo na agetika. Wanyita. There was a lot of involvement ya Ngai we mwene magongona maria mekagwo. Ni magongona mari haga nginyo na ciana citu ona aria matari makambiriria agukorwo riu meho. Wanyita. Makambiriria ku understand at thiini wa your life. Thiini wa muturire waku. Ni urabatara ko mo involve. No dina guku thutha. Asa. Ndakweria ndakora taru thiini wa bururi uyu witu na maundu makome mama ajabu ni maajabu kanitha kwiraga ata kanitha kwiraga wona muhiki mwega na muiretu mwega ungenda kuhikia ri abauke niguo nitiguo abauke nigetha mombe murathimo mbere ya anything else exactly andu aingĩ mareka muhiki tondu marenda gucagurwo ite kanitha-ini nwanyita hindu areka riu uhiki ri areka uhiki mwana wake wa muico university mwana wake wa muthia no tonererio ne ko gite kia ndesi aboni wa development ire na ndarakiona instance ya waziri wa kona kadi yoka kadi ni yoka kadi au kwira they are being joined in the holy matrimony anyita tondu riu ri twambagiriria tutako involve Ngai tuga kurekereria nake ni ara twarirwo ni mundu ugwitwo ni bendi githae ukambiriria na roho karikia na mwiri iranyita riu thikũ ici kwambiriria na mwiri ukarikia na roho kwambiriria na mwiri ukarikia na mwiri muthuri ona ara takiri Ngai muno akirite kwambia na mwiri ukarikia na mwiri bathokete muno koguo ritu maundu tutu tuiguaga ri tungina tuikarira thi wega ri ni ukuona ati ringi ni lack of the presence ya the Holy Spirit na Ngai we mwene maundu maria maratukora na tukaiga ati ona mirigo ni reka atia ni raritu ha tondu tutirarumira mutaratara na tutiratwarithania na uria Ngai endete twikaga maundu uria tukwenda ndakwira let me tell you na ni oro ama the Bible says ucio ni oro ama turatonya thiini wa maundu maya we mundu very corrupted na the soul itself we are talking about the soul itself
is so corrupted. Tondu ria watuika ni moyana na mundu ihinda riria mwinake roho wake uingiraga thiini waku na waku kaingira thiini wake. Ndakwira riria urikara haria mukorobia-ini ri uigue mundu aiga atiriri muiki cio ni agira riu ni ihiga ta ihiga ringi ndakoragwo nario kuria rimu ukamenya tiwe uraria ni ihiga riu riria thiithio wake rikuririkana riramuririkania I'm still around riria thiithio wake na waga kuruta wira wi thiini wa environment ya Ngai. Ndakwira mundu ugwitwo Adam obero mumuteithia wetagwo Hawa yuka kabasi ka ya tiriri nake Adamu akiruta igongona ria njino ria gucokeria Ngai ngatho gutire ti handu handikitwo ugu aca erire Ngai reke ngwire ma ndarorega ni mahindi makwa na nyama ciakwa ndio nu wakerire gukumio gakometio no nduri kora karori gakione ti nyamu ari toro na tiare maze managia nayo bibilia yuga nake Ngai akimutwara thiini wa toro ari munene muno nigetha eke operation iyo yes wanyita na agithondeka mutumia kuma hariwe werire okerire ona atari mwire ni mundu ri erire Ngai maya mahindi makwa na nyama ciakwa aringira gacira kare aringeire macokire kurania atiriri acokire kwira Ngai we ndinjaga reke njikire nguo na Ngai no wamomba na waturaga nake atiriri atarake boiri bobulegi elivo yes Igalu rego maundu maya mucemanirie na mundu mucemania gukuona atiri mundu mwega agaene sijui agake na ngari agena kesi athire cikurukire na maundu maria andu mathoma ku social media ukona ata muture wagu gutwarithio gu yes and then what happens aiga ko marriage is scam ikona iraruta wira ikarona hau we no hiketio ni athuriana marriage is scam o kana already tayari asa yare na otha ici tigundira kiwa tayari riwe na tha ici ke ni athuriana nacio na mamuhikitie ni mahikanitie yes it is very easy na ndinda ngikwira ogu wakoragwo muiki ucio namba yaku baire we hau na nie ndiri o hau yes na mundu ungi hau na mundu ungi hau nyaramenya uria kumugayania timetable ni yes we tugitigana na ukajenda inuka muthuri na nikamenya ukamenya ni ndainuka na nikakwira ni ndainuka no riu no amenya hindi o kiuma haha ri handu horore na gukorora gathika road ri ukarora na guku yes wagera wa ngige ukagera wa ngige na ni tugitigana na thati ndikakwa muthuri we ntokwaria tucemanie rucio Ngai njega wanyita yes oya wa ngige oroyo no ni tondu ni ndathiite mandiri no guthii Wednesday we ni ndigugithie Wednesday hari ungi guthii Friday hari ungi ukaririkiriria Sunday no ara maigua ni weekend gatagati-ini ko muthime go gatagati-ini urahuthika uru urahuthika weekend here na more time I'm telling you na more fun no ko ni uri gethagwo kuu uguo inde andu manyitithanagia wa atari cia kiria cio timucetho sky cheza na watu yes no akira arera nini akamera iko ni scam acoka arore ikarite wega ri yes akomborete agaku aikaraga thiini wa nyamu ino yitagwo gated community akomborete nyumba ya 60,000 a month that is a very good inspiration airitu agia kimarenda kuhika ni aria magenda kumenya kimara uti kindu kigata corona freedom na guikara we independent ucio ni mundu warengire mutharaba urengire tene by the way akikuga karungo agwira karungo uria munene agitigana ko ucio arengire mutharaba anu mutharaba na gukuru goko ni wambataga na na gukianda arabu itagwo cross yes arengire kuria na arenga haha hangi atigitio na kanyamu keu gatagati-ini ni kwa ke muko no arera yange kameraga marriage is a scam yes and the reason why they will tell you it's better dating another man yes than dating a woman yes magura that is also very sweet makaima onigi akwira is better dating another lady yes rather than dating a man yes agura that's very sweet yes tukiugia atia
Uganda maugire matirenda wana ucio maugire wanyitwo ri ni kuhopio. I'm telling you. I'm telling you. His latest araiga no athire no kendiga. Ni rwa mweri uyu. Brad new. I'm telling you. Na arakiuga harwimbo ekuo sana. Yes. Na kemundu gwitwa Monica Kariobangi Southern. Hi ni muracuthiriria ja DSM mukona kirathimo. Bura. Kiu kina kuuja. Tonete. Is it still raining? Yeah, no, it's not raining. It stopped. It stopped a long time ago. What is the problem with this? Why Monica is breathing the carbon monoxide a lot? No, he doesn't know that we are not in Kariobangi. Yeah, in the city center. Na maundu mathokete. Maundu mathokete muno. Maundu marathie magarurukite muthuri uyu. Na ndirona tugithie ugo turathie ri maundu marathie macenjetie. We urumia kiurumitie. Yes. Na ikare oguo weo. Uguo njui. Ikare oguo weo ui. O maundu marathie macenjetie. Riu ndironete guku uguo. Ni mitandao-ini maundu maingi muno. Na andu moragia ciuria. Andu moragia ciuria muno kwanja kuria kwa Twitter. Andu anaulizanga maswali. Uko nginya ukaigua mundu oria ciuria na ukarigwo na kiu ni kiarito ha. Ni uria Kerito, by the way. Yes. Just the other day, a guy wrote. Yes. And he was talking about his brother. Nanyita. Brother agane moikanu. Ne moya na mutumia. Mako rege na rege makirehana juju. Na taru na taru. Okwaku ko ne murehana ga iguru your brother there is a likelihood he will know. Yes. Tondu warege to masira turamura gitwara kuria home na. Yes. Ugitwarira mami kana muthe. Kana ne ona ko hurirwo. No ko mwe close ri. We ne ukira ikwira. Yes. Hello. Hello. Kwerwa atia. Utina kaoru ni twakiranira muno. Na dikirete na oru na dikirete na wega. Ni kiki oru. Wajambi. Ni kiki wajambi ni gieka. Arajorotire. Kayo akioroto nae wagikata wana ke bro dakuria to didi to tida ogikuania na ngoro tondu ko iburitu nawe di na thinai ona thina ti kuorotwo muno dori aradora radora wega no ni akwirite hari ndu akwirite ni aranjirite augire ate araugire akwirite ate aje ngirinya icio ndiramunengerire ti njiganu Ono kerigo. That's your brother. Tondu riu maita maingiri ni mundu ri hanyukagira ndina no ko ringana ni muri mwathie mugaikara thi. Yes. Mugacira ni we na mutumia ake agakorwo hau agakuruta ngia wega mutumia your brother athikiriirie kana agakorwo by the way your brother nake ri no nake hau uguo gatagati-ini ndari na kuria uguo muico-ini na ndari na guku uguo thutha-ini biu na mutumia ndari na kuria uguo muico-ini na ndari na guku uguo thutha-ini biu no mutumia uracirirwo ri ni amahitukite othe ena kuria mbere biu uramwika oyo ni mutumia waku yes akona tumia ara kaha nginya miario na kiria na gukana iundu by the way yes riria mutagakurutana ni athikagiririo my ideas mariokaga namo ni athikagiririo no ira mwahitania by the way no guo koragwo no muorotete oguo tu kumuorota ona andu othe mokaga gugukania utio za kumuhitiria tondu ria raumwo ni ngoro wanyita utirigaga by the riu araigaga kaiga atiriri ona maundu ni maramurigithia brother yake ni makoragwo sometimes magiukanirira na riu aramuhurira wanyita aramuhurira aramwira atiriri my friend gwiciragia wiha njuke kana we uke warakimwira hindi hana we uka nwanyita icio ni brothers igiri maracemania hana maracemanirie ri waramwira ati ndenda gukuonia kindu nwanyita uyu muki arahingura cati arona haha kianda-ini ri ni magego arumitwo na nwe ndungirigwo ni magego mangienda na ma rugongo ati aratara arona nari murume ni maingi tondu marari matandatu
Kogo ni aratirutire kanua hanini. Mayo matandatu. Mathe matandatu na makenda matandatu. Oh, mathe matandatu na makenda. Ni matandatu arabu. Arambira kunyita. Gucokaniriria nyama. Ciokega. Uria mundu aruma mugate. Ndanarumira ihinde-ini. Aca. Arambira kumicokaniriria nyama theri. Arare na time. Yeah, exactly. Yes. Na ndikironda very gitagwo atia. Gitari giikaru. Very fresh. Gitari giikaru. Yes. Na no iko maikarite nake thera muri atia. Angimuria riu niki kwa nyoni aramwira Nda wera tondu riu ri. Remona tare thora ni mwira mutumia uyu ni akajigathi. Riu menye macio ni magawa ma wajambi. Na ruo ruria ndi na ruo kianda gigitirathi. Na ndirigwa ta hena infection. Aramuria ni githita thibitari. Amwe ndingiamba guthi. Ruo ndathi thibitari ri. Riu ni kurega kaciba. Maota kwambia gutenya mwezi ya P3. Uragia kana hihi no tuhuthira mwaro baina. Ageroma. Arare njire ngiu kindu tungihaka. Kironda kiu kihone. Kiume. Riu ri. Yes. Aya. Oh brother akaramwira ino ni asoti. Yes. Ino ni asoti by the way. Ora mundu ayuragia. Ino ni asoti. Na my brother guthingithio uguo by the way tondu riu ri wenjira atiri o ni ati ariu aragwika. Gukuruma. Yes. Na amuria ati na ni uramuguthire. Aza dina mugutha. Urekire atia? Arekire anoga kuruma arekia ri. Ndirora. Kamurumite. Yes. Wara mwira turathie borithi. Turathie borithi. Nwanyita. Yes. Na maroyana. Ati marathie borithi. Mathie borithi ri. Marandikithia. Uria mundu akiandikithagia haria OB-ini. Yes. Na arakinengerwo OB-ini getha mutumia eke atia akigirwo yanyitwo riu anyitagwo the following day. Ndakiinuka no akamera mutumia ni mereka ati ni maripotire thigari cia mera atiriri rucio rucini nirio tugoka kumugira tugakorwo tu hau tukumugira kiroko tene. One big mistake. Kiroko tene tugakorwo hau tumugire andu nda magurukite. Aya the following morning ri ici thigari ciakua mutumia. Yes. Ona kana githe matiakana na brother yake. Matiathie. Na kererwa mutumia andikithia ki? Statement. Mutumia araiga ndari handu ndari we mundu arumite. Aja muuma hata kidogo. Yes. No ni andikithitie akandikithia nginya thaa. No ria gwathire. Aiga ndari mundu arumite. Aja uma mtu. Riu no amenya cira no wambikwo. Yes. Nditiguo. Nigetha riu kuma matwarane ki? Igoti-ini. Aya. Ogu gacagaca-ini no ri. Ati ukandeno raiga ati ndoi brother yake kiria mareranire na mutumia. O hau. Wanyita? Yes. O hau. Mutumia araiga atiriri riu ni we arenda guthie ki? Kwi kuona OCS. Wanyita? Yes. Ni undu wa ohoro uriku? Ucio. Ano age ukigirio kukiona OCS. Asa ndo iri we one ayo investigation akiona OCS. Marauma ni riu kwa yeru mathie mari atatu. Wanyita? Mathie mari atatu. Mathie mari atatu ri. Muthuri ri arera ati OCS atiriri. Umurumo. Kakwa withdraw. Amwiri atiriri. Ayo uri ndaramuthikiriria. Wanyita? Ati ayo ndareka atia? Ndaramuthikiriria tondu maundu maria amwiri andike hau ti mwandikite. Wanyita? Aroria riu ayo na githe tigugitwo agiuke. Yes. Okari areba weka statement hapa. Aregira statement hau. OCS na masisio arathoma. Aramuria na sasa hii vita ya kinyumbani na aramuria vita gani? No na mutumia. Muthuri. Murumo. Ori murumo. Vita gani? Vita gani? Na si hapa umeandikisha umeumwa. Na si I've told you nimekwambia. Ile mambo hapo mimi nilimwambia jana andike sio yeye kuandika. Sasa ameandika akaweka bibi yangu hapo. Mimi hakuna mahali nisema ni bibi. Mimi bibi hakuna mahali ameniuma.
ucieci aramwira atiriri ndukihingure tuone ahingura arona magego aramwira na hii umeumwa na nani ama mimi nilikuwa kwa bafu nikiwa kwa bafu sasa kama nimefuga macho mimi nilisikia kitu imeniuma sasa mimi siku zamani bibi yako ni mimi nilisikia uchungu tu mingi yes haya uhora githiri ndu apia uru kuhana kiria wali toha uceci aramera mumeja marauma ati brother no yake ri iramuria atiriri my brother ni nini what's wrong yes akorwo we turokite kanjita yes urokora nyoni hari orumitwo yes turaria wothe no ranjira uri ginya ukoretwo mutumia aku maundu maria akoretwo agigwika exactly na turandika statement agirwo areho borithi na ugo turaritie na ginya hau ni sawa wacoka nikigweka thaa ici gwacenjia aziara mwiri atiriri tutaongea saa 8 tutaongea saa 8 na yes. Ndo akurakara ri araikia moko araikia moko ni brother yake araikia moko yes areka atia arathi dai nyanya ucio akimuhurira amuhurira amwira atiriri niko kwa nyumba amuria niki ureka aria matunda arabu guthiri atia orocio ni tuninire ni ndarumeirwo bafu anema we ukirena thabuni maitho no rolete na kuria ri na murango amba ukamwe no akenjerire wano no ajambi ni tu ajambi ndikiota ndie na uira ndie na uira ni na ndikiamba kasiro tare na muira na uira ni gwiciria na ciragiria niwe no agatue ni mai manumire Ega gwa maundu make ru thigara na ko ne arumeirwo kiromo arumeirwo kiromo ni cio ajambie cio akimwira arolete naku yowe kuna ciro cio kundathi gukunyoka we oko akigerio ni thigari au no bamwirie eri thigari tareke ijuke akimunyita guko bagicokaria na thiini yes kumwira we gwithe we urathire ko thitanga we na possibility aromirwo ni mai ndukimenya ingite maitho mai make gwika atia ozazo girio na wena thabuni mutwe kana mareo ko borithi ahoyo akiandikithia gutuka mutumia andikithia statement hihi ni hokire akimwika we aza wena thabuni maitho ri ndukimenya andike gya kuruma ona mai no makurume muthuri kotarwana mamuvi maria metagwo mahora mama alien mama aliens ukona ni kimai giatuika kimundu kama kuruma makunyita wega nyama ya mugongo makaruma wega wacoka magakurekia magacoka makadisapia disapia ucio reke ngwire ucio akirwo kaundu ekago hihi erago mukamwikaga kamwe akwire kwira ino ni thi ana ni thi kana thake usicheze na hii dunia na ndu tangikwo thi ino aca ni ndia kwirite gathuri ko kubona gathire nginya igoti-ini aino kake muriu ri geka riu ri muganake okaga na kiria okaga na kanyui akamurenga especially na guku guikaragira areka handu uguo agekira gatao agekira gatao ateithikire gwiciria we maita maria ritwa rengeri gwiciria ateithikire ni gukorwo ate hu gatagati-ini na gwiciria akiri muhoi hu gatagati-ini ri agikorwo hihi muthako tari muriku ri gathuri gakimenya akimenya uria guthiana na mbere tagathuri kage kainokaga kari kagwithagia murango-ini kahurwo ni muka we maragu agitua ti kari yes gokira rucirio kaiguaga kundu karaigua gagiturwo kari gaboneke kamararuire nao gwindo kahuritwo matega ma ukoguo baru okendo githega muthenya mukainukithirie gatari kari oga agikomithia hau muka kwanja muhindi ukire na mute wa kiria uria ukandaga migate ageria ukahura mugu wa baru ri akimwira we na kunyita gutanyithite mundu ri
ndokiuga nĩ na uge nĩ maĩ uga nĩ maĩ kana kone kuga nĩ rĩera gũthũkĩrwo nĩ rĩera Ata imagine urithithĩtie mũndũ wĩra ũcio wothe ũhagũthiĩ nginya akandĩka statement ũkagĩrwo nĩ borithi ĩni ũgacoka ũgathiĩ nginya mũkaigĩra kaũciaci ũgathiĩ ũgakana ũgatiwe no kerai mimi hiyo mambo uliandika vitu zako kama unataka kupeleka kotini wewe peleka ukajua mnaenda kukesi na nani mimi siko hapo mimi ni majiri ni uma ayo akakulia so unataka ku withdraw hii case si ati ku withdraw nili withdraw sitaki saa hii nilitaka hiyo kitabu Egegwire onwa ino ndithi ukithikiriria migambo ĩrĩa ĩrauma na gũkũ nja rĩ yarendire arĩ ũkũigua maajabu ũtarĩ waigua maũndũ mangĩkũrigithia makũrie katwĩha rĩu thĩinĩ wa Spain ĩno rĩu tũigĩtwo nĩ Ngai thĩ ĩno rĩ kwĩha witũ ĩha tondũ ũyũ nĩ mũndũ rĩu na brother yake nĩoĩ namenyaga my brother rĩ ani arumagio kũrumio wake gũtiũkaga wega no rĩu ndũngĩthiĩ kũruta mũndũ atĩ kwĩra mũndũ te mũtumia ũcio kana tigana nake kana uma ndĩnaho ndũngĩkĩmenya kĩrĩa aheirwo ndũngĩmenya kĩrĩa aheirwo arũe kĩndũ nyina Ngai angĩkũhe twakinya gwaku tukona la muketa koka code rescue atona titwa twara ndikwa guoka gugucerera ri ugucerera ukaimana kira na nguo ngambiriria kuhura ugitura muhuro kio hau ndiroka nie nyenda kuhura toto nyambe hura toto twaciana ni twangurikagia nginya mukageria kunjiraga muthuri niki kiuru niki kiuru niki kiuru ciana nĩ ciao koria gwaturia atiriri niki kiuru ciana nĩ ciao mutumia nĩ wao nie nĩ mwoka gwakwa na ndamuhe space hau muikare thĩ mukĩte kũgĩra kĩ gwakwa ndamuhe space muikare hau thĩ muona kĩ niki muona muthuri tukuga atĩ nona rĩu maũndũ mangĩ rĩu ũhoro ta ũcio wa wĩ muthuri gũtũkĩona ũkĩhũra nguo cia mwana na kũrĩ na mutumia hau harĩ na mũirĩtu wa wĩra hau gutuka ati no rahura nguo cia mwana muthuri hau ni turona hatahe handu hatathiite wega kana hatathi wega gatwira kaidi mwere tigai ugo muratinda mukenjira unajua nyinyi hamjui mapenzi you don't know love yes love is giving yeah and I've given my wife all compare all kama hurira nguo in fact ona mweka mwako na ndaruga ani guthambitie nyumba ona kĩgeria kũmuonithia ndangĩona oneki na nĩ mũhumbe nĩ ma spirit na indo ingĩ agĩrĩirwo ngaku ũkũgĩrĩrwo tu na reke ngwĩre ũrĩrũmagwo na ndũramenya ũrarũmwo ũgĩkĩrwo ki ukaroma no gaikara ugu na kirona gikahona eni na your brother by the tondu ina ugu cio your brother nĩ hena na guku tocio ugu arandikite akiga me I don't know sijui alimfanyia nini na alikuwa mtu mzuri eni mundu we ukiritie na we menyete bandu makaria guku watuikire ngari ya wira atia no wira urutaga kwihurithania hiare ni there mutumia nake atindaga hau nyumba ona ndaumaga hau atinda hau nyumba ino kari arathuri aria angi makuhurira makwira ni hindi tukite kamuri no mwambe murugame na hau uguo kidogo na mengerikia kubanga ngwendaga kubanga nguo cia hana ndakorwo ndaciura bathi kwenda okai thutha nuthu itha mukokora twara ndiko uri twakora we uko sawa we chonjo mutumia arageria kurehe turio kamwe no darling reke guteithie by the way you know these are my friends reke guteithie ni ugakuo guo by the way oka na manyamo maria metagwo matu maria ma hotpot mokite namo acoka nä waratinangia meroni å gä tå ragia må rä aga icunjä iria nene ka mwenda wa tå nini ndinagie tå nini kana nene meroni aikarä te nyå mba ema whatsapp-inä gwä kwa iå ndå na warå mo woka wa ngoro kanjä ra må thuri wakwa ti kwega å guo må no akå ria nä kä kaikũrũkia gĩcati ũguo ngakũria ngai karĩ kĩ wĩkĩte harĩ niĩ tũracongoraine ndiramenya ona tũroranirie kĩ
na mama niwe riu hau no numina handa ke ngwire hena ruo rungi ngakwera no ni police case ni assault muthuri ukanjuria tu gathire ke tuthie borithi yes aja ni tuthie by the way tukwira mucio cio tugathie borithi yes tukandikithia wega biu statement page igire page igire cira kurathiete ngari cio huka mundu wega muno ago kwa ikandika we ari hau na ndarakurora no kwandika karandika wakinya karikia ani sawa yes akora kesho asubuhi tuko hapo takuja kumchukua kwa modo ucio na usiende kuongea hiyo story asifikirie kutoroka ama kitu wakinya kuria ukera ukaiga hithi turenda kuona UCS kaiga maundu maria turandikire ni anti ndirandikithagia ni tini ni hau no metwo ni no magugo o mwaka no kurumagana nikio twi haha nigetha tutige twa solve horo uyu ndie ndamenya by the no magoneke tondu ona na ndingiuga nie ni my wife tondu wa riri ni ona hakiringo ndarumirwo ndi Mombatha ndambatire ndi murume na ndari kuo na tutiakire nake OCS akaigwa akambatiria macici kamwira mwambe mume hau nja ambe ndiruna maundu maria serious tondu ona manyitha me serious and you just go home yes kuma uriu ni mundu ekirire uguteithia atia takusaidia namna gani ekirira ugete orarumirwo ni mai tugwika atia